Mara tukuhaririye mohoro-ini makirerebe thaa ithatu. Tuko na wasaliti ndani ya serikali ambayo wanafanya kazi na brokers ya kahawa. And I want to tell them, President William Ruto and I cannot be intimidated. Munini wa President arauga ni kuri na maafitha a thirikari maranyitanira na ithugu ruhonge-ini rwa kahua. Tutahakikisha ya kwamba saidia wakulima wetu, supporting our farmers so that we can grow adequate food. President Ruto kuga thirikari ni kuongerera bataraitha nginya makunia milioni 7. Commission ya kurua na ugumania gucokia mugunda wa eka 5 na uri na nyumba cia thirikari. Icigo mayete magato yo tukumato ya muthenya buriro horo muthenya na riwa ngombe ikakuo tukuna mitokaya na nitukwenda after 1 week tuko tureheirwo thigari tondu twina thina. Aikaria Muragara ndia gutetia uhaguku ogitiri makiuga borithi meheririo ceceni-ini yao miaka 2 mihituku. And it is going to be gold for Tibet in this inaugural edition of the World Championship 5K on the road. And look at the clock too. It is indeed super fast as Beatrice Tibet takes gold. Na Akenya gucangarara mahenya-ini ma thĩ yothe bũrũri-inĩ wa Latvia. Na tafarira ya kirerebe no irathie na mbere ketho cia mwanya ni unyitaniri waku mitambo-ini ya Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya Constantine Kinyanjui. Twambĩrĩrie mohoro maitũ kuma mwena wa gũkũ Nairobi kuria President William Ruto augĩte thirikari kĩmera gĩgũka gũtigũkorwo na thĩna wa irio rĩngĩ. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kanitha wa Deliverance Lang'ata nĩongereire atĩ mwaka ũkĩte thirikari nĩ ĩkongerera bataraitha kuma ngunia milioni 4 iria ihũthĩkĩte rĩu o nginyagia ngunia milioni 7 gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na mũrĩmi waga. Jeka wa Wambui nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Akiaria kanitha-ini wa Deliverance Lang'ata, President William Ruto ni aheanite mubango wa thirikari wa gukinyaniria ciraniro iria eranĩire hindi ya kampeini. Makiria mubango wa thirikari gutigirira thogora wa irio ni wathie thĩ. Tuliomba pale Nyayo Stadium na watu wengi wakasema angalia hawa. Lakini Mungu ni nani? Alitupatia mvua. Na tukawa na mpango ya kusambaza mbolea ambayo ilikuwa imepandishwa bei juu, tukateremsha bei kama serikali. Wakulima wakawa ni watu wa bidii. Leo tuko na chakula ajabu mashambani kwetu na tunamshukuru Mungu. Augĩte mwaka ũkĩte mũigana wa bataraitha ya thogora wa thĩ nĩ ũkuongererwo kuma ngonia milioni 4 nginyagia ngonia milioni 7 jamii ria gutigirira gutire murimi waga. Tumepanga tena sasa mwaka ujao. Ile mbolea tulitumia karibu magunia milioni 4, tunapanga magunia milioni 7 ya mwaka ujao. Kwa sababu tunataka kuzalisha chakula zaidi. Hii tatizo ya njaa tunataka tuiondoe kabisa katika taifa letu la Kenya. Oho nĩ atũgirĩtie tabarĩra ya thirikari ya gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ, akiuga nĩ ũndũ wambĩrĩirie gũthondeka mĩeke ya mawĩra na ica ikuhĩ andũ a gĩkĩro gĩa thĩ nĩ mekwambĩrĩria gũikaraga nyũmba cia bata marĩrĩhagwo kahora kahora. Hapa Nairobi peke yake mpango yetu ni kwamba in the next 5 years tuwe tumejenga at least nyumba 200,000. Tuhakikisha kwamba vijana wale wako Nairobi hapa wanapata ajira. Na vile vile tunaondoa watu kwa slum. Hii Kibera slum iko hapa na zile slum ziko Nairobi. Kwanza hii ya Kibera in 10 years hakutakuwa na slum hapa. Rĩrĩ bũrũri ũrerĩgĩrĩra mbura ya El Nino kuma mweri ũyũ. Gavana wa kaunti ya Nairobi nĩ atarĩirie mũbango ũrĩa kaunti yake ĩnaguo marĩa kaingĩ mahotomagio thĩ na gũcũngĩrĩria ũthũkangia wa indo. We've mapped out all the hotspots. Your Excellency, we've started with the regional commander, with all the DCCs, with our sub-county admins, our disaster teams. We're going to publish areas where people must move. There are some areas where we will need to move people because we're just timing. Around the 9th, that is the forecast. Yeah, Your Excellency, every year, kukiwa na mvua tunapoteza watu hapa Nairobi Dam. Because when it dries, people move into the dam and they build houses.
And with one rain, it causes a lot of havoc. There's a time we even lost 7 people in one night. So with the maneno ya El Nino, Governor, tuhakikishe kwa hapa Nairobi Dam tumesort hiyo mambo. Ngiribotera Inoro TV jitagwo Jenga Wabui. Na turioshegi urimi munini wa President Rigathi Gachagua augite kuri na maafitha nene thirikari-ini aria maranyitanira na ithugui cia thuguri wa kahua niguo guthigithia mogaruruku maria thirikari iratabania urimi-ini uyu. Gachagua augite thirikari ndirihota gukinyaniria mogaruruku maria yeranire kuona ati ithugui ici ire na hinya muingi muno na ni kurari na igeria ria kumuhaka niguo ateanirie mogaruruku maya maria erumite kini no nginya amakinyanirie. Mwangi wa Maina na riboti ino. Akiaria kanitha-ini wa Methodist wa Kaelo gicigo-ini kia ubunge kia Igembe ya Rugongo kaunti-ini ya Meru, munini wa President Rigathi Gachagua augite mogaruruku maria maratwarithio na mbere urimi-ini wa kahua macereirwo kumana na uregani munene uria umanite na ithugui iria iraregana na mogaruruku maya. Gachagua ringithanitie mihango ya kung'ethanira na ithugui ici kana cartels na haro ya gutunyukithia muruthi nyama erekanua na ureti arimi kugia na wetereri. Wameibiwa wakulima miaka 50. Tunajaribu kuwatoa pale wanapiga tu mateke. Lakini nataka kuuliza wakulima wavumilie. Unajua kutoa simba nyama kwa mdomo si mchezo. Lakini tuko tayari. Munini wa President ugite kuri na thigani thirikari-ini ya President William Ruto aria maranyitirana na ithugui ici guthararia mibango ya thirikari ya gukiria na kuhumbariri urimi wa kahua. They have compromised people within government. Tuko na wasaliti ndani ya serikali ambaye wanafanya kazi na brokers ya kahawa. And I want to tell them, President William Ruto and I cannot be intimidated. Gachagua ugite ithugui ici ire na ucamba muingi kuna ni kurare na igeria ria kumuhaka maria hamwe na minister wa Girigasha Mithika Linturi niguo mateanirie mogaruruku maria maratanywo. Gachagua uria utanaumbura aria marendaga kumuhaka arauga areragirwo rufia hari okiro ya kahua indi ararega gukunyanira arimi. Wamekuja kwa huyu Linturi kumuhonga na 30 milioni. Akawaambia watembee. Huyu si hawezi uza wakulima wa Kenya. Wamekuja kwangu kujaribu kunihonga. Ati nikubali mabadiliko isimamishwe katika kilo wanipatie shilingi 2. Nikamwambia watembee. Sasa wamefika mwisho. We are almost succeeded. We are almost there. Munini wa President eranire thirikari ya Kenya Kwanza ndiracoka na thutha ya tira na no muhaka mogaruruku maria arimi a kahua mereirwo makinyanire niguo mone umithio wa urimi wao. Those reforms started in 2019. Wakauzia serikali uoga ikakuwa suspended for 1 year. Ikaletwa tena wakauza uoga wakaleta crisis ikakuwa suspended another 1 year. Wakakuja wakakompromise Peter Munya akaziondoa akaleta zile za kufinya wakulima. Tumekuja zile alilete tumeondoa tumerudisha ile. Saa hii wanajaribu create artificial crisis. Watu wamekosa kununua kwa sababu wataki mabadiliko, sasa wakulima watapata hasara, wakulima wavumilie. Mweri wa gatandatu niguo munini wa President ahariririe kigomano gia gwethera kihonia urimi wa kahua kaunti-ini ya Meru na muhako ati murimi ni kuona umithio. Ona gukihana uguo muigana wa kahua karia karendio thoko-ini ya Nairobi uthiete na mbere na kunyiha riri thogora uthiete na mbere na gukobofana. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Commission ya kurua na ugumania nicokeirie thirikari mugunda wa eka 5 uria wegwatirwo ni andu kiumbe itora-ini ria St Xavier's Town ni ya Nakuru. Umwe wa aria magwetanitio na kwigwatira mugunda uyu ni uria ni wa muigana wa shilingi milioni 300 ni mubunge wa tene wa gicigo kia Aldai. Karo Kinyugo Mwaura na riboti ino. Kuringana na murugamiriri wa commission ya kurua na ugumania gicigo-ini kia Rift Valley ya muhuro, mugunda uyu uria uri itura-ini ria St Xavier's Town ni ya Nakuru ni wa eka 5 na uri na nyumba 20 cia thirikari, muigana wa utonga waguo ari milioni 345. Commissioner wa tene wa migunda Wilson Gachanja niwe EACC irauga wateithiria andu kiumbe kwigwatira mugunda uyu. The land was fraudulently allocated by former Commissioner of Lands Wilson Gachanja to 2 individuals, namely Saleh Chepkole and Titus Kipkemboi, who subsequently transferred to private companies, namely Pembeni and Liberty
assurance company. Both of these limited liability companies, Pembendi and Liberty Assurance Company Limited, are linked to former Member of Parliament for Aldai constituency, Jimmy Choge. He is now deceased. Igoti ria Nakuru ria gutuithania macira ma migunda na maria maturigiceirie nirio riteanirie thoguri yothe ikitwo mugunda-ini uyu na kuga ati ni wa thirikari. Now the judgment in favor of the commission was issued by our Honorable Justice Mwangi Njoroge of the Nakuru Environment and Land Court on 22nd September 2023, who nullified all the transactions leading to the illegal transfer of the land and ordered that the property be registered in the name of the Permanent Secretary to the Treasury, in trust and on behalf of the Ministry of Housing and Urban Development. Igoti ningi nirikanjita taito ciothe iria irari moko-ini maria merikanite kwigwatira mugunda uyu mugaru na watho. Ngiribotera Inoro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura. Kuma kaunti ya Nakuru tuthi kaunti ya Meru kuria munini wa President Rigathi Gachagua eheranĩtie na ngucanio cia ũtongoria iria irathii na mbere kaunti-inĩ ĩyo ya Meru, akiuga wĩiguano wa ũtongoria ũcirwo kĩmũciĩ. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Methodist Igembe ya Rũgongo, Gachagua augĩte ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ wa bata kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Macewadia wa Mũrĩithi nĩwe wĩna ici. Kanitha-inĩ wa Methodist Igembe ya Rũgongo nĩ kũmunini wa President Rigathi Gachagua na atongoria angĩ thirikari-inĩ matungatĩte negĩrĩ-inĩ rĩa kũiguithania na kũboreria ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere. Munini wa President orĩtie atongoria ma Meru gũcokanĩrĩra ndundu macire na mwari ũmwe. Please mukubaliane how to rudisha Meru temperatures chini na tusipate aibu nikiwa mtoto wa Meru, kwa sababu ile maneno yanaendelea huko hata mimi nashindwa kuongea kwa mikutano. Rigathi augĩte thirikari nene nĩ ĩrĩibanĩrĩirie na marĩa mareyumĩria o mũthenya gatagatĩ-inĩ ka gavana Kawĩra Mwangaza na ma MCA, akĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ atĩ thayũ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ wa bata makĩria kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Hao viongozi watu ya kanisa wameuliza Rais William Ruto na mimi tukae kando. Tumeongea na deputy governor, tumeongea na governor, tumeongea na viongozi na tumekubaliana hii ni shida ya Meru. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ maugĩte kĩrĩa marenda nĩ maũndũ mothi wa na mbere amu ngucanio cia ũtongoria iracokia kaunti na thutha. Usichukue siasa uingize kwa moyo ndani, pumua siasa nje na ndani, usonge mbele. Meru tunahitaji maendeleo, hatutaki siasa. Meru tunataka maji. Kupita pale umepita, Your Excellency, hakuna mtu hapa. Fika mpaka ufike Bori. Kwingine kidogo kidogo iko mito. Sehemu kubwa ya Meru hatuna maji. Ũrũmwe na wĩiguano gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, munini wa President augĩte nĩguo ũgũtũma gũkorwo na maũndũ mothi wa na mbere amu itarĩ ndundu rĩbũragwo na njuguma ĩmwe. And I want to unite this region behind President William Ruto to amani. Mambo yote wajumbe wanaongea, MCAs ninyi ndio mna jukumu number 1 ya kusaidia Meru. Maya mokete rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa ma MCA mabandĩte rĩendekithia rĩa ndereti ya kũbagũra gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza rĩrĩ igeria rĩa kerĩ. Ngeribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kanjo ya kĩama kĩa aithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo SUPKEM nĩyanĩrĩire kwambĩrĩria kwa mũtaratara wa kwandĩkithia etĩkia ndini ya gĩithĩramu arĩa mena wendi wa gũgathiĩ gũtabania mahoya ma Hajj bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia mwaka ũkĩte. Mũtaratara ũyũ ũkĩte na mawatho merũ marĩa magathĩkĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ya gũtwara etĩkia Hajj nĩyakinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Kanjo nene ya ithĩramu bũrũri-inĩ SUPKEM yugĩte atĩ mĩtaratara ya gũtwara etĩkia magatabania mahoya ma Hajj mwaka ũkĩte nĩyambĩrĩirie kũhetũkĩra mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa yandĩkithĩtio nĩ thirikari ya Saudi Arabia nĩguo gũtigĩrĩra etĩkia nĩmatabania mahoya ma Hajj hatarĩ na mĩhĩnga. Mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ
Kenya ihetwo mweke wa gutwara etekia 10,000 magatabania mahoya macio indi gikundi kiria kiratabania mihang'o eno bururi-ini kiugite ni kinyihite muigana wa andu aria magathie kumana na thogora wa iguru wa muturire. Tukakubaliana wote kwa pamoja, tukaona kwamba kwa sababu ya hali ya uchumi ya nchi, ukosefu ya pesa na pia gharama ya dola ambayo imeenda juu, bila shaka ambayo italazimisha gharama ya haji iende juu, haitawezekana Wakenya wapatikane watu 10,000. Tukaamua kwamba tujaribuni tupate watu 4,500. Oho maugite ati mugaru na miaka ingi ni manyihetie muigana wa kambuni iria iteithagiriria etekia kuoha thabari ya haji niguo guthingatithia mitaratara mieru iria thirikari ya Saudi Arabia igite ya gutigirira ati kambuni ici ni ciathorimu na kuheo marua ma gutabania mihang'o eno. Baraza Kuu la Waislamu tumesajili mashirika 50. Companies ni 15 na zile za mission ni 35. Hawa ndio wamepatiwa ruhusa ya kuweza kuchukua ama kusajili wanaotaka kusafiri kwenda kufanya kwa haji. Hindi yo ni morite etekia aria mekwiyandikithia mutaratara-ini uyu meyandikithia kugerera kambuni iria cietikiritio niguo gwithema gukungia warani turi eneme. Tunawaomba kwamba Wakenya wasikubali kuadaiwe na watu binafsi ama mashirika ambayo hawajasajiliwa kuchukua watu haji. Maana ikifanyika vile sisi hatuchukui responsibility yoyote, wala hatuwezi kuingilia kwa njia yoyote kutetea ama kusaidia mtu yoyote ambao ameingia mtego akalipa pesa zake kwa mashirika ambayo hazijasajiliwa. Etekia aria mekugia kanya ga guthie haji megubatara kuriha gicunje kia 20% mbere ya mweri 17 wa 10 mwaka uyu na kurikia mbeca iria itigarite mbere ya mweri 1 wa 3 mwaka ukite niguo kugacirithia uheani wa visa cia haji ya mwaka 2024. Pesa inayotarajiwa 20% ni takriban $1.6 million. Ndio takuwa ni kama pesa za kwanza ya kuweza kuonyesha kwamba Wakenya wako tayari kufanya haji. Niguo gukinyaniria mihang'o eno, kajeno ihoete thirikari kugerera ruhonge rwa thama ihanyoke uheani wa passport kuri etekia aria maratanya guthie mahoya maya niguo makorwo na ihinda riiganu ria kwihariria. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Abdulhakim Gashago. Tuingire utetini kuria mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka augite amwe a atongoria gitaru kia Mount Kenya matiganĩire na matirakenio ni miario ya wiguano iria iratwarithio na mbere nyumba-ini ya mishemanio ya Bomas. Akiaria ri kaunti ya Machakos, Kalonzo augite president arina wendi munene wa miario ino na noguo no nginya atongoria othe mamenyite baru niguo egie na umithio. Kalonzo eranĩire ati kamiti ya miario ya wiguano igitiri hacikaro ni igakorwo na kihonia kia mathina maria magumeire bururi. It's a time to reason together. And there's nothing Mimi Kalonzo binafsi nina interest in. But as an Azimio la Umoja One Kenya leader, I was asked to lead our team and I'm trying the best I can. No, I was not really exactly asked. We discussed. Nikasema mahali hiki tumefika, wacha sasa tupatie msukumo wa mwisho. Na nikamshukuru William Ruto kwa sababu yeye pia ameunga mkono mambo haya. So in between, inaonekana shida ya dialogue in Bomas is really not, it needs to be localized somewhere around hapo kwenu Moses Kuria. Go and talk to them. Localize kidogo. Ile kazi unafanya pale katika mambo ya dialogue, mambo ya bipartisan. Mimi kwangu niko hapo ndani kabisa. I am one person who is supporting these bipartisan talks fully. Na sio kwa sababu mimi ni muoga. Hata watu wengi mimi wananijua mimi ni mtu ya vita. Lakini vile mimi mnajua ni mtu ya vita. Ikikuja mambo ya amani, mimi ndio mtu ya amani zaidi hata vile mtu wa vita. Na kuna wakati wa amani na kuna wakati wa nini? Wa vita. Aikari matora ma Muragara gĩcigo-inĩ kia ũmbunge kia Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maraikara na wagagu thutha wa kuongereka gwa ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri
makiuga ekinae maramahithukira na kumagagia undu uria uratuma maikare mehugite. Ekinae aya mathukite o ati mararongoreria micii ya andu na nginya kwiya nduka na gutuma aikari mandikire honge cia ugitiri marua makuria macokerio borithi aria mathamirio kuma gicigo-ini kiu miaka 2 mihituku. Boni Wathuku yanatariria. Aikari a matura ma Muragaradia ward-ini ya Mukure kaunti-ini ya Kirinyaga ni marakaira honge cia ugitiri kumacokeria maabitha a borithi ceceni-ini ya Muragara kumana na kwaguka kwa ugitiri matura-ini maya kuria ekinae maraiya mahiu matukana kwagagia andu mathaa-ini ma utuku. Icigo kumaiyite magatwiya utuku magatwiya muthenya mburi rohoro muthenya na riua ngombe ikakuwa utuku na mitokaya. Ekinae aya mathukite o ati maraiya mahiu micii-ini na kubuja matuka na kiria kiraiga aikari a Naihoru ni kuona ati kuma kiumia giukite ni makwambiriria kwamukira marihi ma bonathi undu uria maretigira ati ekinae aya nao makorwo makimagagia makiria. President deputy matuhe thigari matucokerie na nigetha tuikare twina thayu tondu ihinda riri nio turathi kuheo mbeca cia bonathi na tutihota kugura indo cia kurithia ta nguku na ng'ombe tondu no ciguka kuiyo. Ceceni ino ya borithi ndikoretwo ikirutithio wira kwa ihinda ria miaka 2 na marakaira honge cia ugitiri guka kumacokeria thigari niguo magie na ugitiri. Thigari cia hakwa ri kwega no riria gwatwikire thirikari ni anyitana ya Kenya Police na APRC mathie ri ithu tutiacokire gukorwo twina ugitiri ringi na tutire tuona thigari na nitwakeiro kinya nyumba haha thutha wakwa na tukuma hindi yo ri tutire tuona undu ona uriku tugeretie maundu mothe. Utuko wa kiumia icia mekirite kironda cumbi thutha wa kuiya mburi na gwithara nacio undu uria utigite aikari ana hau makiria. Nitutwarite marua na cini atwarie marua kura kwa deputy president na minister wa internal security turehero borithi nigetha andu magiikana na thayu. Aikari a maugite ati kuona ati ciiko cia uhaguku wa ugitiri ithiete ona mbere na gutamba matura-ini he bata honge cia ugitiri cio makinya ma na ihenya. Na nitukwenda after 1 week tukorwo tureheirwo thigari tondu twina thina. Kithure Kidiki na deputy president Rigathi Gachagua uria utongoretie reform cia macani ni arimi a macani. Tafadhali tutumire thigari getha makeheo mbeca cia bonus makorwo makigwa mari safe. Kuongerereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri itura-ini riria Muragara gicigo-ini kia ubunge kia Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga ni undu uria uthiete na mbere na kwagithia aikari a Toro kuona ati ni marathie na mbere na kwagagio ni ekinae na undu uria makaire honge cia ugitiri guka kumahatura kuma thina-ini uyu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Muragara Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Na tugithie na mbere muikariri gite wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia na munini wa muikariri gite Mrs. Gathoni Macharia ni manyitanire na family na arata a wa mwari sister Marakina Nyabura Macharia agikungwira birthday ya miaka 90. Nyabura atugatite ta wa mwari kwa ihinda ria miaka 73. Sister Marakina Nyabura akoretwo ehothete utungata-ini wa kanitha wa Gatoreki kwa ihinda ria miaka 73 na atugiritio ni aruna ake arata na family ta mutongoria mwinyihia na mwendi Ngai oro hamwe na andu. Andu aitu tondu sister haha ri atuire kiungano-ini ri miaka yo yothe ri no muthi onu we turauga sister turoka gukungwira miaka yaku ya guciaro ya 90 na thiini wa miaka iyo ukaruta wira wa Ngai miaka 73 ne 3 niki gikirite oguo. Happy birthday dear soul. Family ya muikariri gite wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia na Vice Chair Gathoni Macharia ehumbite riri igongona ria gukungwira kiheo kia miaka 90 ya guciarwo kwa wa mwari Marakina. Igongona ria ritabaneirio Karen County ya Nairobi. Munini
wa muikariri giti wa kambuni ya Royal Media Services Gathoni Macharia akũngũĩra Sister Marakina ni ũndũ wa ũtana wake na akagathĩrĩria family ya Marakina ni ũndũ wa gwĩciria na kũbanga igongona rĩa kũmũkũngũĩra. Sister Marakina, mwathani akũrathime tondu utana waku nindi uwi ciana irio rerete ni utani andu ara wanaingira wabici unyitite guoko ukiruta wira wa Ngai ugiethera ciana itari na uteithio ati wone ni magia no turo wa rucio nyingi muno. Sister, nitukwendete na ngoro citu ciothe. Sister, nindi muwi wega twanathie kuria arutaga wira twirira tungatagira athuri acio matutigire kwaguo na of course mbale ya kahiga ni undu wa gukorwo twi so close to them na neo makire na muiretu wa kuma te tutho makeneire mutorire wa Sister Marakina neta Christina Pratt uria umuhoire ugima mwega wa mwiri oro hamwe na thayo agitungatira muingi na Ngai na kumugathiriria ta mundu mwihothi utungataine wa muingi ate kunoga. Thank you muno sister ni undu miaka yothe utungateire Ngai ni kwirutaniria na kwiheana wi wothe ni twari kuria Mathari tuli oingi muthenyo toyo akoretwo agitungatira Ngai na miaka riu 73 koguo ni thank you muno makiria Ngai athie na mbere gukurathima gukugitira uthie na mbere gutuhoera oguo miaka yothe utuire wikaga umenyaga ni tukwendete. Utungata wa mwari ukoragwo wi wa kwihotha thutha wa kuoya mihito ya uthini uigua uthingu oro hamwe na kuhimbiria muturire wa mahoya. Andu othe inyuothe andu atuthu andu aho andu aria the Ngai baba witu inyuo muthina njira kugwikitira Ngai witu ahote kugina kwena gatuka tuga ati andu othe meigua ati ni twakena ni twakenya fiu twakena tukaigua kana ciari ona makorwo te ona othe mahote teno kikorwo okirikia mundu ukota gwikara wega. Nikio family na arata Sister Marakina maramuria thie na mbere na kumahoera amwatuire itua ria kwiyima ikeno ciothe cia thi na akoretwo utungata-ini uyu kuma ario muiritu wa miaka 23. Handu-ini ha Inoro TV njetago Helen Maina. Nwega Helen Maina ni ripoti ya Sister Marakina uria wihothete kuruta wira wa Ngai miaka 73. Ketwambe tuikirie no ni turacoka tuthie na mbere na mohoro mangĩ. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Buya arume ya mukagirio ni njamba atongoria na thamaki nikio juma mwothi ya mweri 7 wa 10 mwaka uyu arume othe agikuyu mundu kinyite miaka 18 turacemania kiharo-ini gia Kimorori mwena wa Keno kuma thaa 3 cia rucini. Ni conference ya mbere ya arume agikuyu magiciracira nyumba aini othe atongoria thamaki na njamba cia ruriri magakorwo kundu guku. Oka utwike wa itari rugicoka mukaro. Jitagwo Dr. Thuo Mathenge, no aguku. Amen. Nenie patron wa the Kikuyu Men's Conference. Alume okai tuarie nyumba itu itanathira. Tuoyaga tukona na tuithuothe kuma ngongu nginya Kalimatora. Hĩndĩ kehane gathira jamba ciitana ciaria itu. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thũgũrĩ-inĩ wa mĩgũnda. I'm Wawero Duta, Director, Binkley Estate, and we are a member. This is Gredico Properties Africa Limited. Na sisi ni member. I'm Kero Kamau, Director, Big Block Properties. Na sisi ni member. My name is Leah Modoni, the CEO and the co-founder of Vasco Real Estate Limited. I'm a member. I'm Christopher Madea Dilango, Dagma Land Investment Limited Director. I am a member. Wakiwa sio member, run away. Riu nirehete kihonia thiini wa thogore ya migunda na riu ni marugoretie mutambo wa website na no utume short code kuri 23878 wandike kambuni iria urenda kumenya kana iri thiini wa association. Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Going, coming, that I don't know who's the no one. Thinking that I'd relieve it. Now I realize that I really need it. So tell me why we even try to deny this feeling. I feel it, can you feel it too? There's a rumor going round and round and round.
Tugagucokeria ngatho ni gwikara mitambo-ini ya Inoro TV. Mweri-ini uyu wa guthomithia muingi iguru ria mirimu ya cancer iria nyitaga ciana, gikundi gia Faraja Cancer Support Trust ni kinyitanire na kambuni ya Royal Media Services kuhaririria woko ya gucangithia mbeca cia gutwarithia na mbere githomo na umenyo wa cancer thiini wa ciana. Ni woko iraguciriirie andu 2,000 aingi ao ciana iria ihonete cancer na andu a wendi mwega. Mbeca iria iracangithia hindi ya woko iyo iguteithiriria kurugamirira marihi ma thibitari ma gikundi gia ciana iria irarigitwo cancer. But overall, we're very, very happy with the turnout, and we thank everybody who's come to support children with cancer. I think we've created a lot of awareness, and hopefully this will go a long way towards prevention as well as support for those who have it already. And show our desire that we are together with these children. And as Faraja says that, to give relief and comfort. It was quite a success, and at the time it was to sort of deal with my grief after losing my son to leukemia, childhood cancer. And through that journey, I realized a lot of people have no idea that children get cancer or what it entails for the families and for the people around the life of those children. I experienced a cancer diagnosis earlier on this year. I really wanted to help Faraja spread the word about cancer treatment for children. Ado magana mere nomwe aria makoretwo makiamukira urigitani na githomo gia kumateithiriria gutigana na uhuthiri moru wa njohi na dawa cia kurefia ni maugite miturire yao ne ajitie gucoka raini kuona ni mahotete gutiga njohi thutha wa kurigitwo mieri 3 maritie thutha wa igongona ria kanitho mwe county ya Nyeri kuria mathiete hamwe na mutumia wa muneni wa president Pastor Dorcas Rigathi uria umareheire kurigitwo maugite njohi ni ramathukiirie miturire kuona amwe ao mari na mawira mangiheo gitio na ni marugamite no unyui wa njohi na dawa cia kurefia ikimatua ngombo. Dorcas Rigathi awite ni aguthie na mbere na kunyitirira ginyagia mehande training ogwo mekuria ngorano nikuo tura mathondekero ria makwanjiriria guthoma kosi cia moko angi mareka ICT angi nao magukorwo magithomithio horo wa kuhaka rangi gwaka na maundu maria mangi matigaine. Mane majohi tikoragwo ri njega na ihinda riu jikarite itanywete njohi ndiraigua ndina gikeno tondu ndirahota gwiciria wega ngahota kurizoni ni ndirona mahitia na ngona mawega no hingo yengi ndirona hingo ciothe andu othe matari ega mwena-ini wako. Wa hau kabere ta miaka 3 mithiru wa mbere kiroko gukira no gwiciria horo wa njohi gutiro ndungi na riu ona meciria riu ni matheru tondu wa mbere ndie na njohi thiini wa mwiri wakwa na ndirahota gwiciria horo wa muturire wakwa na hau kabere na uri gutakinya gucokia family no ndaremetwo ni gukona family ko twatiganire ni undu wa njohi. Yuthi othe ari mwanake kana muiritu ndawa-ini cia kurefia ni no ndimurie etikire tu tondu maugaga rehab wathie kuria ni guthie ucokete njohi ni wathie kuria ndungihota gutiga ni no ndimere ndina experience iyo ya mieri 3 na thiko 10 ati wathie kuria nginya mathomo wikuo ni urathomithio nginya uri ukuhota kweheranira na arata aria maratumaga we uture njohi-ini. Na riri thi othe irakungwira muthi wa andu akuru muingi ni uritio kumenyerera na guceragira andu akuru aria matahotaga kwirutira wira na aria maikaraga na ihoru. Miario ino yaritio hindi igongona ria gutuga akuru akuma matura ma gituge gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya. Victor Kinuthia ni aratariria. Ni kiharo-ini gia coi gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya kuria magana makuru meyumiritie kwamukira uteithio wa irio na mirengeti. Tabarira ino ikinyaniirio ni murugamiriri wa gikundi gitari gia githirikari gia kuhurana na ndutu bururi-ini Stanley Kamau. Government should protect the elderly in whichever way possible. Those who are receiving the cash transfer must be protected. Those who have been suspected to be witches, they must be protected because we must keep our elderly people and they must live in dignity. We wanted to create more resilience, especially with the old people. We wanted to give them food, we wanted to give them blankets, especially during this season for El Nino. Mubunge wa guthukio Sabina Chege agitariria imwe cia tabarira iria thirikari nene ri nacio cia kuru. We want the medical,
care to be taken care of for our elderly and also the social support so that they have something to eat. Ndomereri-inĩ ya mutumia wa nyabara wa ndundu ya maminista Tesi Mudavadi acakaĩte ũrĩa akũrũ makoretwo magĩtiganĩrio na kũnyamario. Morĩtie kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo akũrũ kuongererwo kuma 2,000 nginya 5,000 kumana na kũritũha kwa mũtũrĩre. Nafurahia sana kwa sababu nitaanza kupewa pesa ya kulia watoto wale niliwachiwa. Tunapewa sakura na tutapatiwa pesa ya kusaidia sisi. Ngiribotera Inoro TV kuma Cũi Mathioya kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tuthie Nyahururu kuria ikundi cia andu kiumbe kuma kaunti ya Laikipia mwena ucio wa Nyahururu na ciratetana wongerereku wa ciana iria ciururaga mataũni-inĩ. Ikundi ici ciugĩte atĩ kwaga ũreri mwega na mĩciĩ mĩingĩ gũkorwo ĩgũmĩirwo nĩ moritũ ta mbara na gũkinyanĩria maũndũ ma bata ma mũtũrĩre nĩmo kĩhumo kĩa wĩingĩ wa ciana ici kuongerereka mataũni-inĩ. Wongerereku wa ciana na family iria ciururaga mataũni-inĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũtuthũrĩte wagagu amu ikundi cia andũ kĩũmbe ciugĩte ũndũ ũyũ no ũcũngĩrĩre ũhagũku wa ũgitĩri. Tumeona namba imeongezeka. Tumeona tuko na Nyahururu town peke yake nimeona ni kama tuko na more than 250. So naona hii ni namba kubwa sana kwa town kama hii Nyahururu. Ni kama kimakanĩtie mũno ukorwo atĩ street kids cia gũkũ rĩ nĩ makiria ma 500 na ingĩ nĩ arĩa nini. Kũringana na arũgamĩrĩri gĩkundi kĩa Laikipia Peace Ambassadors nĩ atĩ wĩingĩ wa ciana na family ici umanĩte na moritũ mahutanĩtie na ũkĩa, kwaga ũreri mwega na ngũĩ cia mĩciĩ. Aingĩ nĩ gũteo mateagwo kana kũingatwo kana angĩ maga face violences noga nĩ ciari kũhĩtania makahũra na ciana cikaremwo gwĩka gwĩkara mĩciĩ. Mahinyĩrĩirie bata wa thirikari kũnyitanĩra na ikundi cia andũ kĩũmbe gũthugunda ũrĩa ũndũ ũyũ ũngĩetherwo kĩhonia. Ciana icio cingĩmenyerwo ũrĩa cigũthondekerwo cikorwo ciĩ macukuru. Kumekuwa na vikwazo ambayo inawazuia hawa kupata vitambulisho kwa sababu wanaitishwa living certificate na hali hajasoma alijikuta pale akiwa mdogo. Makiaria kuma tauni ya Nyahururu kũrĩa matugĩte family ici na irio, atongoria a gĩkundi gĩkĩ kĩa Laikipia Peace Ambassadors maugĩte ciana iria ciururaga mataũni-inĩ nĩ ikoragwo na mĩhĩnga mũtũrĩre-inĩ ta wagi wa irio, ũrigiti na ũgwati wa kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ngiribotera Inoro TV kuma tauni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Muthenya wa gatatu tariki 4 wa 10 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Samuel Jago kuma Digro Squared Investment ndereti-inĩ ya waki wa nyũmba cia raithi. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Faraja Heights Limited, buroti na title. Goko Faraja Heights, warekia kurehera buroti yaku tutikuheaga story. Tukuneaga title yaku na ihinda rĩa wiki 3 peke yake. Twina buroti mwena wa Matu, kilomita 3 tu kuma main stage na mita 700 kuma Thika Garissa Highway. Oho, twina buroti mwena wa Gorifa, commercial plots cing'ethanĩire na Kenchi na no ige petrol station kana nyama choma zone. 8 acre turakwenderia na 1.4 million Kenya shillings. Tuhurire thimo mothe tugutware free site visit. Namba itu ni 0710 594 594. Kana utucerere wabici itu Roiroke Hunguro, Nairobi Plaza, office number 101. Goko kwa Faraja Heights ni mathabu mathiru, buroti na title.
Hihi ni uri kiroto gia kugia ngari na ni urigagwo ungirutia ha tathikereria. Hamaritwa makwa jetagwo Triza Jabi na ndutawira wa Uber na ngari no murona haha ngorete through Maridadi Motorcycle. Maridadi Motorcycle ndamimenyire through murata kuma ndaingira sako ya Maridadi Motors ni hotete kwigwatira ngari yakwa na ngahota kwiyandika ona wira na makiria ni hota kuhingia mabataro makwa ma muturire. Igera Maridadi Motorcycle uhingia kiroto giaku gia kugia na ngari na makiria no uigithie na ithwe wionagire faida. Maridadi Motorcycle, maisha ni kuplan. Pragia ndugicoka nyumba eno. Ndugicoka guku. Tukwa twambite tukera murimi ni agire ni guthiaga thimiro tiri wake. Nigetha tukiuka kumuhe advice twakwa twina direction ile tukugera. Ndiranyita niki kirathie na mbere. Igongona ri hakuhi guthira na ndionete prita. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Jetagwa Paul Waiganjo Brico Homes Limited twena mugoda Jos Kamala dagika mirogwena kuma Nairobi CBD na ni freehold titles thogora negiri magana mana ma mirogwenana na no urhe ginya ona mieri itandatu deposit negiri 50 oho twena buroti mwena wa Matu na no dagika inyanya kuma Matu town na kilomita 1 kuma Thika Garissa Road thogora negiri magana 330 na deposit negiri 50 ohoro makeria horathi number 0721077077 kada Otoshere Jewel Complex Roysambu 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurania mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Giko gya kwa kureho guku ndarehetwo na giko kia assault. The assaulted my mother. There is fire on the mountain. Ain't nobody seems to be on the run. Nunua KPLC tokens, bila charges, only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Tuigire mathako-ini kuria ateng'eri a Kenya ni macangararire na guthamaka mahenya-ini ma bara ma thĩ yothe maria matabanĩirio muciĩ wa Riga bũrũri-inĩ wa Latvia. Kenya ihotanire midira 5 cia thahabu, 3 cia fedha na 4 cia ruthuku na kurikia ya mbere harĩ mabũrũri 5 maria manyitire itemi mahenya-ini maya. Beatrice Chebet ahotire thahabu ihenya-ini ria kilomita 5, Perez Jepchirchir ahota thahabu ihenya-ini ria marathon kilomita 21 o ũndũmwe na Sebastian Sawe. Nacio team cia half marathon ciahota thahabu mwena wa airĩtu na anake. Faith Kipyegon arĩkirie arĩ wa gatatũ ihenya-ini ria kilomita 16.
struggle as Chebet left a picture eases away the bronze medalist in Budapest. That is quite some accomplishment. Second in the Diamond League final. We knew she had the class on the track. That transfers well to a flat road course like this, and it is going to be gold for Chebet in this inaugural edition of the World Championship 5K on the road. And look at the clock too. It is indeed super fast as Beatrice Chebet takes gold. Rengaruk makes it 1-2 for Kenya, takes the bronze. Tugicoka guku bururi-ini timu ya mubira wa maguru cia Kiadieri FC na Kirigo FC niciumite draw ya gibogo bitika-ini cia Kirinyaga Central iria riu ciambite kurugama niguo ihotithie bitika cia gavana wa iguru guthakwo. Timu ya Kiadieri irugameire namba 3 na pointi 13 na kuringana na athaki wona bitika ici ciacokereria ikereka-ini ria keri mwaka ukite mari na mwihoko wa gukayukia uhotani. Athaki a timu ya Kirigo FC makiuga ati kuona ni manyitanire na point na Kiadieri mena mwihoko ati bitika ici ciacokereria ni makahota kwiyukia uhotani onao. Game yuma fia tuma draw na tukwenda tugucinda tutena cinda no next match ni tugucinda. Thaici twina namba 3 pointi 12 tondu turarikire first leg tuona pointi 11. Game sawa turathaka wega twetereire round of 16 kinya tuingire alafu tuingire final tucine gikombe kiu tuthi na mbeca cia MP. Game yo mothe tuma 0-0 no na tuna pointi 13 na to position 3 and turakena muno tondu tumete araihu na ni turamenya turathii araihu muno. Game yuma njega tutinagia na mainjari andu mothe ni makinya mingi kiharo na ni twakena tondu ona yo draw no bado no point. Mehariria mathako ma Olympics mwaka ukite muci wa Paris bururi-ini wa Faraja ni manyitite thinga guku timu itiganite ikimatha tigiti wa bitika ici. Umwe wa athaki aria maramatha tigiti uyu ni Priscilla Buru uria uthakaga muthako wa guthima na mishinga. Buru ohire thabari ya guthie muci wa Cairo bururi-ini wa Egypt kiroko kuria bitika ici cia kwigwatira tigiti wa mathako ma Olympics iratafanirio. Buru akoretwo akinorera mabũrũri-ini ma Faraja na South Africa na ruga ena witikio wa kwigwatira tigiti wa bitika ici amu ni akoretwo akihariria kuigana. Good. Next month, the month of October 2023, I'll be having my Olympic qualifiers in Egypt. It's both stressing and exciting because, you know, we all want to qualify. And going to Paris has been one of my greatest dreams because for any athlete, qualifying for any Olympics is a huge, huge achievement, bearing in mind that it's the biggest podium there is in sports. And being a mom, it will be like a whole dream come true because this will be the very biggest of achievements and inspirations to my daughter, who looks up to me on a daily basis, not only in shooting but also in my career. Hau neho tugutirihira tabarira ya kirebe gatho cia mwanya ni gukorwo mitambo-ini kuma thaa imwe nginya thaa ici cia kinya cia kuga twirigano ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki mutauritu na njira ya ciiko ni Stanley Kinyanjui gutigana tabarira ya njira-ini citu. Amarito makwa njitagwo Benson Maina Kinuthia mwitu nyumite mwena wa Murang'a Kiharo na giko giakwa kurehwo guku ndarehetwo na giko kia assault assaultete my mother twina domestic violence. Haiya ruru ni rugano ro Benson Maina na ne waigua no wa murehire njera. Giko kiria ndekire gia kuhura muciari ni giko
kirume thina wa Bible kero wathikira aciari ni kuri Ngai so gwicokera kuona ni ndekire giko kiu na ngiona ndekire giko kiu ndonire Ngai niwe hiteirie tondu niwe wandehire thino akihe ciari akwa matuike akundera na kunginya haria nginyite riu no he ndacokire kwiwe ngimwira Ngai wakwa njohera na ndigũcokera mehia macio rĩngĩ na ngĩhonoka na rĩu nĩ buataga Bible. Arehwo njera nĩ nyina thĩinĩ wake atigirwo na gĩconoko makome meciria-inĩ makwa ndĩ gũkũ nĩ gwĩcokera ngona nĩ ndahĩtirie na njagĩrĩirwo korwo ndĩ kielezo mzuri ya society itũ ngamenya ndahĩtirie na ngecokeraga mũno na ngahoyaga Ngai anjohere njuge mami ndahĩtirie kũngania ndikanyue ndawa nĩekire wega kũngania tondũ nĩ ndokire kũmenya nĩ maũndũ moyaga hakiri cia mũndũ na njĩra ya mwena ũngĩ ũtarĩ wa mwena wa mũciĩ mĩikarĩre ya mũciĩ nĩ arĩoka haha kũnjerera tũkĩheranĩra ngĩmwĩra nĩ sorry akĩnjĩra nĩ anjohera na niĩ nĩ ndacokire hĩndĩ ĩyo nĩ ndakoretwo ndahonokeirwo gũkũ na rĩu tũgĩthiĩ kũrekanĩra nake harĩa no Ngai warehire ũndũ ũcio agĩkĩhota kũnjohera ũngiuga eke gĩko thiĩ njera rĩngĩ mũ advice nĩ atĩ gwĩka gĩko kĩu tikĩo kĩhonia kĩa maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩenda thĩinĩ wa njera tondũ niĩ ndikuona kĩndũ kĩnene kĩngĩkorwo gĩtarĩ raia gĩ gũkũ raia nĩkuo kwegega tondũ mũndũ nĩ ahotaga nginya kũhũthĩra maũndũ maingĩ megiĩ mbeca gũkũ ndũngĩhũthĩra mbeca na mbeca nĩcio cikorwo ciĩ njĩra ya gũkinyanĩria wa mũtũrĩre nĩkĩ muonanirie na maitũguo hagũciarwo ndaciarwo mwaka wa 1994 December na ngĩgĩthoma ngĩambia kũneneha ngĩthomithagio no mami witũ maũndũ na aciari akwa rĩu marĩ othe ngĩgĩthoma ngĩkinya mĩaka 12 ngĩingĩra thukuru ngĩingĩra nursery school ĩtagwo Murang'a Kagara Primary School ngĩthoma na ngĩrĩkia class 8 ngĩcoka ngĩthiĩ high school o mami witũ akĩndoraga na ũyũ avizitaga nginya high school ĩtagwo Wahundũra high school ndarĩkia thukuru nĩ ndaingĩrire college nayo ngĩthoma ya software engineering ngĩthoma na ngĩrĩkia rĩu mĩena ya gwetha mawĩra rĩu nĩrĩo ndacokire gwitũ mũciĩ ngĩkinya handũ ha kũkũrania maũndũ ma mĩikarĩre ngĩkinya handũ ha tũkũrania ciũria na mũciari wakwa maũndũ megiĩ mũtũrĩre wakwa akĩona nĩ ndĩraikara mũno itarĩ na mĩthiĩre mĩega ũhũthĩri wa indo itarĩ nginyanĩru rĩu agakorwo ndarakena wekire atĩa nyũkwa akĩona kaba ũnyitwo kĩrĩa ndahũthagĩra bagi na nĩ athũire bagi mũno mũthenya ũmwe akĩngora nyũmba yakwa akĩmĩkora metha igũrũ akĩrehe thĩna akĩambia kuoya iboko kũu ahũre rĩu hau nĩho rĩu
tahani ta de ka self defense luke koroni da damo assault no ne wa guthe uru nake todo na tigia bere ukihur kuma de mwana munini atuire ahurite riu giona riu ni no ahure animize muno ajikire kirema riu giona nani detetere papa ito de class de form 2 form 1 ni ahurukire no ayage aito me makoro wa high school makoro wa junior high school so gakoro chuka university tukora tuli atatu niyo na wa cieri mami to rutaga wira wa duka akoro na duka dagia indo cia kureo ndisi cia kawaida. Kuona ngero ta ici nĩ cionekaga mũno. Mwanake ũyũ athomete na rĩake na arenda andũ mathome na rĩake. Ndahirwo mĩaka 10 nĩ ngavĩte mĩaka 5. Nĩ andũ aingĩ mũno mararũa na aciari ao. No rĩngĩ ingĩmateithia ndĩmere kũrũa na mũciari ti kuo mũico. Tondũ ũkũrũa nake ucoke utwarwo handu ta hahandi ukorwo nduri na freedom yaku ya gwika maundu macio mangi kurwa nake ni ndagika icio si mukurwa nake no ko ni ndagika 5 nayo ture guku miaka mingi muno uwega ni ati ukacaria handu hega ugathi ukahoya Ngai waku Ngai ni aiguaga mundu agaucokeria mahoya maku na njira ya magegania wakorwo mundu urahota kweherera maundu macio ma kurakarania nao ugathie ukahoya wacoka wahoya ruo ugacoka ukamenya njira cia kwirio gwetha cia kuikara nake muciari uragio ni mwana ingimutariria ndimwire akakoragwo akimenya kumuhitiria kumuhitiria ni ta kumuoha ni undu mwe na kumuoha tondu no ke oe ikinya riu ria gwika giko ya kumwikira injury na riu agikorwo we ukoya ikinya ria kuoha mwana waku handu wa ikinya riria ribatie umwaririe na gitio otoria ukimurerete umwaririe umutaririe haria thina uri niguo muiguane na ingikinya mungikorwo mutigeiguana ona kwaria mutingiaria nake ugetha mundu ungihota kumwira akweherere na njira irio kwenda eke gwita mucie wake eta mucie wake tondu mucie ukoragwo wa muciari tu wa mwana ni arenda arekerwo aria ndatigire mwena raia ndiakoretwo ndahikania ndario mundu watigite ata certificate ciakwa cia thukuru o riri ndarikia college uo ndio ndahota gukorwo ndina mutumia no ni ngire girlfriends aria ungijitikiria no ndimugeithie gitwa riake etagwo Angela na ingikura Angela ni ati no ngwendete na no ngoka ukuhikia ingekwaleria mamu na nyina wa Maina no gwire utuike wa kunjohera niguo ngicoka mucie tuikaranie na thayu brothers yakwa Dennis Gikono Paul Gitau mutuike ya kunjohera to ndekire kigo kiu no nijungita muhera na nijejetie ntugutaithania
Kindu kia mbere twaga nakio ni murimu witagwo wa virus guko andu mawitaga wa gathuri. Kwina murimu ungi wa virus witagwo wa TY, tomato yellow leaf virus, ukoraga nyanya ya tani yellow kumagia thĩ nginya iguru. So mathina acio merĩ ntukaga tuka control kindu gitagwo vectors. Vectors ni kuga kanyamu karaka sambacaga murimu ucio kumagia gwe gitinane kiria kia nyanya kimwe kirwaru nginya gwe itinane iria ingi. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiita itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngonyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukumenyithio gikuo kia Margaret Nyaguthi wa Shira Kihara kwao ni Bugret Village Nyeri. Ni mwana wa mutigaire Peter Kiogo na Ann Wadia. Ni daughter-in-law wa tigaire Kihara Mureithi na Julia Joki. Ni mutumia wa Alexander wa Shira Kihara. Ni nyina wa Stella wa Boi, Ann Wadia, Caroline Nyokafi, Skora Mobi na Samuel Kihara. Maciaranĩirwo na Agnes Kiogo, Mary Kiogo, Eunice Kiogo, Irene Kiogo, Catherine Kimani, Lucy Kiogo, mutigaire Hilda Kiogo na Terry Kiogo. Ni shosho wa David wa Shira, Prince wa Shira, Alicia Kendi na Collins Maina. Kuracemanio kwao Bugret o muthenya thaa 10 cia hwaini, mahoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo na Nyuki Teaching and Referral Hospital mochari wa gatatu tariki 4 mweri wa 10 thaa 2 cia rucini. Thutha hurukio kwao mucie Bugret thaa 4 cia rucini. Huruka thayo Margaret Nyaguthi wa Shira Kihara. Nimukumenyithio gikuo kia Robert Mushiri Muhuri kana wa Watai. Ni murio watigaire Muhuri Mushiri na Miriam Watai. Ni muthuri wa Miri Wanjiku. Aciaranĩirwo na Recho kana Rakeri wa Boi Muhuri. Ni ithe wa Thafa Muhuri, Jega, Watai, mutigaire Njathi, Njuguna, Ndegwa, Ndung'u na Muturi. Ni ithe muthoni wa Masi, Mary, Janet, Jane, Ruth, Rosaline, Mary na Nancy. Ni guka wa Wanjiku, Mushiri na angĩ aingĩ. Atiga tucukuru tunana. Kuracemanio gwake mucie Kid Pharmaco Kikuyu kurigania na PCEA Kid Pharmaco Church. Mwiri ukarutwo PCEA Kikuyu Funeral Home wa keri tariki 3 mweri wa 10 thaa 3 cia rucini. Thutha mahoya na mathiko marumirire gwake mugunda-ini Karairo Thegete kwambiriria thaa 4 cia rucini. Huruka thayo Robert Mushiri Muhuri kana wa Watai. Nimukumenyithio gikuo gia Sami Njiro Migwi. Ni murio watigaire Godfrey Migwi na Helen Wanjiku. Kwao ni wa Kamune Village Mathioya Murang'a. Ni muthuri wa Damaris wa Hujiro. Ni muru wa nyina na mutigaire George Maina Migwi, Esther wa Boi wa Ithaka na Jane wa Geshimwagi. Ni ithe wa Pauline Jerry, Sylvia Muthoni, Alex Migwi, Maxwell Muraguri, Fidelis Wanjiku na Crispus Gari. Ni guka wa ciana nyingi. Family na arata maracemania gwake mucie Kamune Village o muthenya kuhariria mathiko maria muri menyithio thutha-ini. Huruka thayo Sami Njiro Migwi. Nimukumenyithio gikuo kia Rose Muthoni Maigua. Ni mwana wa tigaire Moses Kariuki Gacuka na Rose wa Njiro Kariuki. Ni mutumia wa mutigaire George Maigua Mwangi. Ni nyina wa Jane Nduta. Ni nyina mukuru wa Macharia Nduta, Mwangi, Jerry, Wanjiku, Kariuki, Muranga na Nyambura. Ni muiru wa Miri wa Ngui. Ni tata wa Harrison, Kigoi, Wanja, Maina, Jelad na angĩ aingĩ. Ni shosho wa Ivy,
Antonio, Claudio, Rehema, Adonchia, Ethan na angĩ aingĩ. Kũracemanio kwao mũciĩ Nyakahuho Village kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Outspan Hospital Mortuary wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 2:30 cia rũcinĩ. Mahoya nĩ kanitha-inĩ wa AIPCA Nyakahuho. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Nyakahuho Village Gĩkondi location Mũkũrũ-inĩ sublocation Nyeri County. Hurũka thayũ Rose Muthoni Maigua. Nimukumenyithio gikuo kia Rodney Jona Njenga Kuria ni mwana wa mbere wa Manase Kuria Njenga na Faith Jerry Gakwa atũritwo Kiambu County. Ni mũrũ wa nyina na Chantel Wanjiru Kuria na Chanel Wanjiru Kuria. Ni gacũcũ wa Jona Njenga na Margaret Wanjiru wa Gesha Nakuru County na atigaire Peter Gakwa Njendu na Janet Wanjiru Arwaka Kiambu County. Andũ maracemania kwa aciari yake tũritũ Kiambu kuhoya na kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home Nakuru wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ na thutha ahurũkio kwao mũciĩ Gesha, Sobea na Nakuru County. Nĩtũrakwendete mũno Njenga, no Ngai arona nĩ wega ũhurũke. Koma thayũ Rodney Njenga Kuria. Nimukumenyithio gikuo kia mũtigaire Apollo Mwĩshĩge Ng'ang'a wa Gĩthĩga Matũgũta Kamuhu Village. Ni mwana wa mũtigaire Philip Ng'ang'a na mwendwo nĩire Lady Ang'endo Philip. Maciaranĩirwo na Mĩrĩ wa Njĩra Ngarĩ na angĩ aingĩ. Ni mũthuri wa endwa erĩ Serena Waitherero na Veronica Wambui. Nĩ ithe wa mwalimu Apollo, Ngufa, Lucy, Wairimũ, Jimmy na mũtigaire Francis Kamau. Nĩ guka wa aingĩ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Matũgũta Kamuhu thaa 10 cia hwainĩ kuhoya na kuharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Home wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCA Matũgũta Church thaa 4 cia rũcinĩ na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Matũgũta Kamuhu. Hurũka thayũ Apollo Mwĩshĩge Ng'ang'a. Nimukumenyithio gikuo kia Michael wa Ndunga Kahĩro. Ni mũriũ wa Tigaire Kahĩro na Wambui. Maciaranĩirwo na mũtigaire James Njenga Kahĩro, Beth Nyambura Gaitho kana Deja, mũtigaire Mĩrĩ wa Rigia Ng'ang'a wa Naici, Margaret Nyiha wa Moro, Patrick Kimotho Kahĩro wa Gatimũ, Nancy Njoki Mwangi wa Maunarok na Naomi Kanini Kabiũ wa Ngũrika. Ni mũthuri wa Mĩrĩ Njeri wa Ndunga. Ni ithe wa Francis Kahĩro, Joseph Kariuki, Alice wa Boimerie, Jane Waithira, James Njenga na David Muiruri. Ni mama na guka wa aingĩ. Kũracemanio gwake Mang'u Menengai West hakuhĩ na Mang'u Primary. Mwĩrĩ ũkarutwo PNN Nakuru Jumaine tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mang'u Menengai West hakuhĩ na Mang'u Primary. Hurũka thayũ Michael wa Ndunga Kahĩro. Nimukumenyithio gikuo kia Mĩrĩ wa Njirũ Kamonjo. Ni mwarĩ wa Tigaire Njũgũna Mũgo na Tabitha Mũgũre. Ni mũtumia wa mũtigaire John Kamonjo. Ni nyina wa Irene wa Nyaga Primary, Stanley Kinyanjui na James Njũgũna. Ni nyaciarawe wa Lucas Kinyanjui wa Ngui wa Green Hill Primary Masinga. Aciaranĩirwo na Mũgo Njũgũna, Ruben Shege, Janet Jerry, atigaire Muthoni, Duta, Wairimũ, Jerry, Wanja na Wangui. Ni shosho wa Ivy, Evelyn na Alvin na tũcũkũrũ Adrian na Edlin. Andũ maracemania gwake mũciĩ Mwago, Gafuya Gatanga na Zabka Kabati kwa mũriũ Muthoni Lucas Kinyanjui o mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mwago Village Gafuya location Gatanga Murang'a County. Hurũka thayũ Mĩrĩ wa Njirũ Kamonjo.
Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Susan Gathoni Ngugi nĩ mwarĩ wa Atigaire Kariuki na Wanjiru, nĩ mũtumia wa Mũtigaire John Ngugi wa Mai, nĩ nyina wa Mũtigaire Simon wa Mai, Michael Kariuki, Mũtigaire Peter Mburu, Nancy Njeri wa Mbugi, Anne Wanjiru Kabati, David Njuguna, Moses Gathuru, Julius Macharia, Joseph Ng'ang'a na Mary Wanjiko Mashishi. Aciaranĩirwo na Joseph Ng'ang'a, Virginia Kĩbũĩ, Atigaire Njuguna, Kathuru, Njeri na Warũĩ. Nĩ nyina wa Mũthoni Margaret Njoki, Jane Wanjiru, Peter wa Mbugi, Chief Kabati Ndururi, George Mashishi wa USA na angĩ. Nĩ cũcũ wa ciana nyingĩ. Andũ maracemania mũciĩ Ngangai-inĩ Mũgumo-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home, Kabati Keno, wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Ngangai-inĩ Village Mũgumo-inĩ Gatanga. Hurũka thayũ, Susan Gathoni Ngugi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lucy Njeri Gĩcũhĩ kana Wagaciri. Nĩ mwarĩ wa Atigaire Herman Mũciri na Teresia wa Njogu. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Joseph Gĩcũhĩ Gaciri. Nĩ nyina wa Regina wa Ngeci, Teresia Rũgũrũ, Pauline Nyathĩra, Veronica Wambui, Alexander Mũturi na Herman Mũciri. Aciaranĩirwo na Peter Ng'ang'a wa Gathe Wholesalers, Veronica Wambui wa Nyahururu, Paul Mũkora wa Dandora, Rosemary wa Irimũ wa Kenare, Jacinta wa Cera wa Sodo Primary, Beth Ng'endo wa Mũkũrwe, Simon Mwangi wa Wendani na Mũtigaire Charles Kimani. Nĩ sister-in-law wa Atigaire Margaret wa Ngui na Hana Wanjiko. Nĩ tata na cũcũ wa Igi. Nĩ etĩtwo maitũ rĩa kerĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Teaching and Referral Hospital Mortuary wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 1 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Catholic Mĩrĩma-inĩ Juja thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake Mĩrĩma-inĩ Juja. Hurũka thayũ, Lucy Njeri Gĩcũhĩ kana Wagaciri. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wambui Kabirũ wa Juja Farm kĩrĩa kĩonekire tarĩki 24 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Nĩ mwana wa Atigaire Shadrack Mũkunga na Ruth Wanjiko a Uthaya Gatuya-inĩ Village. Nĩ mũtumia wa Joseph Kabirũ, nĩ nyina wa Mũngai, Maina, Wanjiru, Njenga na Wanjiko. Nĩ nyaciarawe wa Mũgambi na Wangari. Nĩ cũcũ wa Kendra, Keilani, Trevor, Joe, Jason, Imani, Pendo, Jabali, Natasha na Natalia. Nĩ mwarĩ wa nyina na Wangari, Mũtigaire Gĩcũkĩ, Macharia, Wangui na Wanjiru. Nĩ mwarĩ Mũthoni wa Mũtigaire Paris Wanjiru. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Funeral Home Bypass wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Juja Farm kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ, Margaret Wambui Kabirũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Pauline Nyabragetiha. Nĩ mwarĩ wa Mũtigaire Paul Njoroge Mwaura na Sarah Nduta Njoroge a Kamwangi Gatũndũ North. Nĩ mũtumia wa Johnston Gĩtiha. Nĩ nyina wa Sheira Mũmbi Gĩtiha. Aciaranĩirwo na George Mwaura, Alice Wairimũ, Simon Gĩkonyo, Patrick Kabuĩ, Francis Mwangi, Jaifre Kĩbuba, Julius Ndung'u, Peter Chege, Margaret Wambui na Mũtigaire Regina Wanjiru Mũndia. Nĩ nyaciarawe wa Sarume Mũmbi. Kũracemanio gwake mũciĩ Gĩthurai 44 Rũriĩ Road o mũthenya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital Mortuary Bypass wa gatatũ tarĩki 4 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Joseph Kirenga Catholic Church. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ kwa Mathore Gĩtuamba Village kwa Mũmbi Irari. Hurũka thayũ, Pauline Nyabragetiha.
Nimukumenyithio gikuo kia Alice Muthoni Kiura ni mutumia wa mutigaire Evans Kiura Kamuti na mwana wa atigaire Jage Njiro na Eunice Kogi. Arare nyina wa mutigaire James Kamuti, Danson Njiro, Elfas Kenyua, Lena Kuthi, mutigaire Susan Joki, Nicholas Jue Kiura wa Bingwa Sako, Lea Wajiko na atigaire Caroline Wabura na Cyrus Jage. Aciaranĩirwo na atigaire Misek Njiro, Lea Mobi na Susan Joki. Ni atiga tushushu na tushukuru twingi kuracemanio gwake mucie Kifai Village kia Mugumo kwambiriria thaa 10 cia hwaini o muthenya. Mwiri ukarutwo Kifugi Funeral Home Kutus Jumaine tariki 3 mweri wa 10 na thutha mahoya na mathiko marumirire gwake mucie Kifai Village kia Mugumo sublocation Gariama location Gishugu Kirinyaga County. Huruka thayo Alice Muthoni Kiura. Nimukumenyithio gikuo kia Lawrence Maina Ndegwa kwao ni Corongi Nyeri County. Ni mwana wa atigaire Ndegwa wa Home na wa Ngui Ndegwa. Ni muthuri wa Florence Maina ni ithe wa Ndegwa wa Ngui mutigaire Michael, Pauline, Kamau na wa Home. Aciaranĩirwo na Wambui Murenge Elizabeth Ndegwa wa USA, Kirigo Jerry wa Home, Derito Muthoni wa Shera na wa Njiro. Ni mũrũ wa ithe na Duncan Mire, Rahab na atigaire Crispin, Karithi, Victoria, Githĩnji, Mathenge, Waitiki, Jefitha, Mrefu na Wajiko. Ni atiga tuguka twingi kuracemanio kwao mucie Corongi o muthenya kwambiriria thaa 10 cia hwaini kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Mathari Consolata Hospital Mortuary wa Keri tariki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rucini. Igongona ria mitha rigakorwo Corongi Catholic Church thaa 5 cia rucini. Thutha ahurukio mugunda-ini wake Corongi. Huruka thayo Lawrence Maina Ndegwa. Nimukumenyithio gikuo kia mwarimu Samuel Kinyanjui Chege. Ni muthuri wa Rose Jerry Chege. Ni ithe wa Esther Nyaguthie Munyua, mutigaire Stanley Chege, John Kinuthia, David Jogu, Nancy Wambui Kahura na Atha Kefino. Ni ici ciarawe wa James Munyua, James Kahura, Monica Baire, Catherine Wajiko na Matha wa Ngui. Ni guka wa Kinyanjuis na angi aingi na ni arare na tushushu na tushukuru twingi. Andu na arata ni maracemania gwake mucie Muguga Thamada kuma thaa 11 cia hwaini. Mwiri ukarutwo KU Referral Hospital tariki 4 mweri wa 10 thaa 2 cia rucini na thutha mathiko marumirire gwake mucie Thamada Muguga. Huruka thayo Samuel Kinyanjui Chege. Nimukumenyithio gikuo kia Elshiba Wanjiru Kiratu kionekanire tariki 23 mweri wa 9 mwaka uyu. Ni mwari wa atigaire Thiongo Githathu na Margaret Gishabi Thiongo. Ni mutumia wa mutigaire Captain David Kirago Gicheru. Nyina wa Mase wa Jerry, Moses Gicheru, Vespa Nyabura na Winnie Wambui. Aciaranĩirwo na Zakayo Kogwa, Jane Muthoni, James Kuria, Joseph Mushiri, Monica Kifue na Bernard Irobi. Ni mwari wa ithe wa aingi na tata na shosho wa aingi. Kuracemanio gwake Mweki na kwa Mũrũwe kia Mũmbi. Igongona ria kiririkano rigakorwo kanitha-ini wa ACK St Anne's Mweki kiumia tariki 1 mweri wa 10 thaa 10 cia hwaini. Mwiri ukarutwo Kenyatta Referral Funeral Home Bypass wa Keri tariki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rucini. Mathiko magakorwo mucie Gathĩnja Kahuhia Murang'a County thaa 5 cia rucini. Huruka thayo Elshiba Wanjiru Kiratu. Nimukumenyithio gikuo kia Rose Wanjiru Munene kira kionekanire tariki 26 mweri wa 9 mwaka uyu kwa Waitũra-ini ria Rari Escarpment Kiambu County. Ni mwana wa mutigaire Samuel Karuga na Sarah Nyabura. Aciaranĩirwo na Peter Noro, Mary Karuga na mutigaire George Muge. Ni nyina wa mutigaire Samuel Karuga, Frederick Ng'ang'a, Veronica Joki, Sarah Nyabura na Joan Nyabura. Mucemanio ni gwake mucie Kiraĩ Mang'u
o muthenya thaa 11 cia hwaini. Mwiri ukarutwo Montezuma Funeral Home Kabati wa gatatu tariki 4 mweri wa 10 thaa 3 cia rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo St John the Baptist Catholic Church Mangu kwambiriria thaa 5 cia rucini. Thutha mathiko marumirire gwake mucii Kirai Mangu. Huruka thayo Rose wa Njiro Munene. Nimukumenyithio gikuo gia Cecilia wa Njiro Mwangi. Ni mwari wa atigaire Fantas wa Njohi na Esther Nyokabi. Ni mutumia wa Wilson Mwangi Thuo. Aciaranĩirwo na mutigaire Kariuki na Ruth wa Irimũ Gĩcũrũ kana Kĩawara. Ni nyina wa Patrick Thuo, mutigaire David wa Njohi, Martha wa Maitha, Esther Nyokabi, Mary Jerry, Isaac Kamau, Rebecca wa Irimũ, Ann Muthoni na Alice Wanjikũ. Ni cũcũ wa tũcũcũ tũingĩ na tũcũkũrũ twĩrĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake muciĩ Busara Gatimo, Nyandarua County o muthenya kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Pope Benedict Hospital Mochari Nyahururu wa gatatu tariki 4 mweri wa 10 thaa 3 cia rucini. Thutha mahoya na mathiko marumirire gwake muciĩ Busara Gatimo mutito-ini Nyandarua County. Huruka thayo Cecilia wa Njiro Mwangi. Nimukumenyithio gikuo kia Joakim Kinyanjui Gĩcaru. Ni mwana wa atigaire Robert Gĩcaru na Sofia wa Nuna. Ni muthuri wa mutigaire Ann Ruguru. Ni ithe wa Felista Nyokabi, Paul Shege, Monica wa Njiro na atigaire Sofia wa Nuna, Robert Gĩcaru, Alice Joki na Patrick Jega. Aciaranĩirwo na Hannah Jerry, John Ng'ang'a, atigaire Joseph Jega, Monica wa Njiro, Michael wa Rũĩ na Wambui. Ararĩ na tuguka 10 na tucũkũrũ tutano. Kuracemanio gwake Amboseli Kawangware thinacara cia hwaini. Mwiri ukarutwo Kikuyu Mission Hospital muthenya wa kerĩ tariki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rucini. Thutha mitha igakorwo kanitha-ini wa St Francis Catholic Church Gatina Kawangware na mathiko marumirire Lang'ata Cemetery. Huruka thayo Joakim Kinyanjui Gĩcaru. Nimukumenyithio gikuo kia Rosemary Gathigia Gaceru. Ni mwari wa atigaire Maina Karofia na Lydia Waceke. Maciaranĩirwo na Lucy Kareki, Ephantus Karofi na Joseph Mwai. Ni mwari wa ithe na Francis Kefushi, Jackson Munya, Daniel Muriuki, Elizabeth wa Irimũ wa UK, Mary Wanjikũ, mutigaire Jane Joki, Purity Gathoni na Isabella Wambui. Ni mutumia wa Samuel Gaceru Gatehi. Ni nyina wa Kalewis Gatehi Gaceru na Roy Karuba Gatehi. Ni tata na cũcũ wa aingĩ. Kuracemanio gwake kĩrathimo maili 6 Engashura thaa 9 cia hwaini. Uteithio no utumwo kugerera 0729859775 wamũkĩrwo ni Roy Gaceru. Mwiri ukarutwo PGH na Nakuru Jumaine tariki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rucini. Mahoya na mathiko marumirire gwake muciĩ kĩrathimo maili 6 Engashura na Nakuru. Huruka thayo Rosemary Gathigia Gaceru. Nimukumenyithio gikuo kia Joyce wa Njiro Njoroge wa Kasarani Cieko. Ararĩ muhuri biacara Juja Nyacaba. Ni mwana wa Julius Njoroge Kairũ na Mary Njoki Njoroge. Ni nyina wa Stacy Njoki, Victor Muirũri na Chantel Wangui. Aithe angĩ ni Muirũ, Shege na Kariuki. Atatawe ni Waithira, Emily, Wanjerũ, Wangui na Wambui. Kuracemanio kwa aciari yake Cieko Kasarani hakuhĩ na Cieko Primary School kanitha-inĩ wa CK St Stephen Cieko na kwao muciĩ Kairegi thaa 10 cia hwaini. Mwiri ukarutwo Montezuma Funeral Home Kabati Jumatano tariki 4 mweri wa 10 thaa 2 cia rucini. Mahoya na mathiko marumirire mugunda-ini wa ithe Kairegi Village Githambo Murang'a thaa 5 cia rucini. Huruka thayo Joyce wa Njiro Njoroge.
View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703-254-254 or book online at www.viewtravel.com. Atumia nio meri honi no gima mwega wa ruriri nie ndire wira ungi ngai ahe ni ahe privilege ya kurera twana twakwa mutumia niwe wakaga na akamomora muciĩ wake mutumberia wa aria maremereirwo nie undu uria munene utumaga njukire rucini ni guteithia twana tuu tugeteithia o handu mathie hana koigwa he twita mama jiga no ni njiguaga kenete ngĩthiĩ gũteithĩrĩria ucamba wao niguo mwihoko wa rucio ndukanerore uke devalue gutire thoko kana nduka mundu angihota kugura that dignity nyitanira na gathoni wa njihia akiunanira njung'wa na atumia njorua riu kiria tutigitio no kwira atumia aria angi tutiendane tutisupportane o muthenya wa mwambiririo thaa 3 cia utuku thiini wa itugi o guku kwa Inoro TV. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Iguano agikuyo na mumbi uyarume ya mukagirio ni jamba atongoria na thamaki nikyo juma mwothi ya mweri 7 wa 10 mwaka uyu arume othe agikuyu mundu kinyite miaka 18 turacemania kiharo-ini gia Kimorori mwena wa Keno kuma thaa 3 cia rucini. Ni conference ya mbere ya arume agikuyu magicira nyumba aini othe atongoria thamaki na jamba cia ruriri magakorwo kundu guku oka utwike wa itari rugicoka mukaro. Jitagwo Dr. Thuo Mathenge no aguku amen. Nenie patron wa the Kikuyu Men's Conference alume okai twarie nyumba itu itanathira tuoyaga tukona na tuithuothe kuma Ngongu nginya Kalimatura hĩndĩ ĩyo kehane gĩgathira jamba cia itana ciaria itu Ngai kĩa irathimo ciĩna marĩtwa marĩ na hinya nĩndakũhoya kũmenyeka nĩ kwega ti kwa kũriga na gwetwo andũ gũtirĩ mũndũ ta njũĩ niguo kwigwatira rwimbo irathimo ciina maritwa rwita rugambi thiini wa thimo yaku ukwandika *860 *411# okay no ririkana Inoro ni muciĩ wa aini othe. Pragia ndũngĩcoka nyũmba ĩno ndũngĩcoka gũkũ tukwa twambite tukera murimi ni agire ni guthia gathimiro tiri wake nigetha tukiuka kumuhe advice twakwa twina direction ile tukugera ndiranyita niki kirathie na mbere igongona ri hakuhi guthira na ndionete Prita
Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Ni shesheni ya Inoro TV. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how you and I can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice.